Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũgĩikara na ithuĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme, twacokereria tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Rĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kefas. Twĩna Bishop Harrison Ng'ang'a gũkũ na twĩna Councillor Beatrice Mũthoni wa Mũragũri, na tũthiĩte na mbere gũgĩcaria maũndũ marĩa kana gũgĩtarĩria kana gũtara andũ ũhoro wa maũndũ marĩa matũragia andũ me hamwe mena gĩkeno. Na hĩndĩ ĩrĩa mũraikarania na mũndũ, onakorwo mũtiratwarana, ũkaigua nĩ wagĩcokererio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩgetha gĩkeno gĩgagĩtũra mũciĩ. Tugaga atĩ ngemi ciumaga na mũciĩ, na hĩndĩ ĩrĩa wakĩona andũ na gũkũ bara magĩcanjamũkĩte ũthiũ ciao, mũciĩ kwao kwĩna thayũ. Ngakĩona andũ aingĩ mũno, Jeff Muna Njũgũna wa kũrĩa Soweto, ũkanjĩra mwĩ tuned mũno, na andũ erĩ ndageithia, Gĩtaũ wa harĩa Zuri na Mbũrũ wa Marimba, mũgakĩnjĩra ona rĩu nĩ mwakena nĩ tondũ wa gũgĩkinyĩrio ngeithi. Na andũ a Naikuru, thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũkĩtwĩra twĩ hamwe, na nĩ njũĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkĩoya ndũmĩrĩri ciaku. Na Bishop, tũgĩthiĩ ikereka rĩu, tũgĩthiĩ break, nĩ wakorwo watwĩra atĩ nĩ wega ũkahũnagia mwendwa waku kana mũndũ ũrĩa mwĩtainwo meciria, agakorwo meciria maku aiyũire kũu thĩinĩ na ndangĩhota kũhe mũndũ ũngĩ ga space, nĩ tondũ nĩ aihũire, ndũrĩ na space wĩtigĩirie. Na noho gũkĩoerera, Bishop, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere o wega. Rĩu mũndũ nĩgetha athũkie mũciĩ wake rĩ, aume nja ya kĩhiko kana athiĩ hie kana ona ore ore biũ, mũndũ ambaga kũra hakiri-inĩ, mũndũ ambaga kũhĩtĩrio hakiri-inĩ. Mũndũ nĩ gwĩciria eciragia, ũkona mũndũ arorete handũ hamwe agĩciria, tondũ gũkũ rĩ nĩkuo gũtũmaga kĩhiko gĩtũre. Na nĩgetha mũndũ waku ũmũige agũkenetie nawe ũmũkenetie, mũndũ nĩ erutaga kwarĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ ciugo cia kũmũmĩrĩria, kũmwĩkĩra hinya, na ciugo cia kũmuonia nĩ wa bata. Ta rĩu ona no ũtinie mũndũ o mĩario hanini, ũmwĩre rĩu aingĩra, ũmwĩre atĩrĩrĩ, thaa 4 cia ũtukũ, tondũ nĩrĩo akĩingĩra rĩ, no aingĩre ũmũnegenere, na rĩu rũciũ agoka 5, no aingĩre ũmwĩre, "Ĩ, nĩ ũmenyaga ũrĩa gũkũ tũkoragwo na wasiwasi ũtaingĩrĩte." Mũndũ ũcio nĩ wamũingĩra hakiri, to ona wakorwo nĩ inegene wanegena, nĩ wamuone nĩ ũyũ ũrĩa wĩ wa bata, tũtikomaga ũtaingĩrĩte. Na mũndũrũme wothe, mũtumia angĩrĩkia kũmuonia nĩ wa bata, ta rĩu kũrĩ mũtumia wĩraga mũndũrũme akamwĩra, nĩ ũyũ ũrĩa tũkũhingĩte nginya naiti ũtokĩte, kaĩ rĩ mũtarahinga hĩ wagĩkinya ũrĩa gwakinya. Nĩwona mũndũ ũcio ũkona nĩ arakĩka mũno. Na ndĩrauga ũguo tondũ rĩrĩ, mbere ndĩ mũndũrũme, kerĩ niĩ nĩ ndutĩte wĩra mũkawa na nĩ ndonaga athuri atongu mũno, arĩa othe atongu taũni, twameraga maume nĩ tũrenda kũhinga mũkawa thaa 4. Matirenda kũinũka. Matirenda kũinũka. No nĩ airĩtu arĩa twarĩ nao kũu a wĩra nĩo mamaĩkaga counseling ya hakiri, tondũ andũ acio mokaga na frustration ciothe metha-inĩ. Ũkona mũndũ akirĩte ũguo, ũkona mũirĩtu wa wĩra nĩ ecembia, nĩ athiĩ arũgama harĩ we, karĩ kĩ wakira ũguo? Akamwĩra nĩ wĩra-inĩ. Mũirĩtu ũcio kũmwarĩria na ndamwĩra wĩra ũyũ hana atĩa, akamwĩra, reke ngwĩre, gũtirĩ thĩna ũtũraga thĩna rĩ. Ũkona ũrĩa mwarĩria, ũkona mũndũ ũcio ahenia ritho, ũkona ambĩrĩria kũmũrora, ĩ we wĩ waku wathomete nginya kũ? Kĩũndũ kĩu gĩtũma njũrie mũthuri ũmwe atĩrĩrĩ, we tondũ ũkaga haha ũkarĩrio nĩ mũirĩtu ũrĩa, na nĩ njũĩ mũirĩtu ũrĩa ũhoro wake, na nĩ nyonaga ũrĩa ũkenaga kwarĩria rĩ, anjĩrire mũirĩtu ũyũ nĩ understandaga gũkĩra mũtumia wakwa. Ngĩmũria kũ understandaga atĩa? Akĩnjĩra ũyũ ndoka hũrĩkĩte nĩ ũndũ wa wĩra-inĩ ũrĩa numirwo, negenirio ũrĩa gũthiaga, ũyũ nĩwe ũnyũmagĩrĩria akanjĩkĩra ngoro ya kũroka wĩra rũciũ. No ndera mũtumia wakwa, anjĩraga hota ngĩtigana na mawĩra macio wethe mangĩ karĩ o kũu ngĩruta wĩra. Nĩwona difference ĩyo nĩ nene mũno. Nĩ kĩhakiri mũndũrũme nĩ abataraga kwĩrwo ciugo cia kũmuonia no mũndũrũme. Na njĩra ĩmwe ya kũnina hakiri cia mũndũrũme nĩ kũmũremind, na niĩ ndionaga ta we wĩ mũndũrũme. No nginya athiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũmwĩraga na we wĩ man. Nĩ ta kairĩtu kanini kangĩtũra keragwo we wĩ kĩrimũ, gakagũthagũthwo nyũmba ũguo katinĩnja, nĩ karĩthiĩ kagĩenda ya mũndũ ũrĩa ũrageta woman. Woman, tondũ ndigĩkũigua na harĩa nĩ ndĩrarika ũguo na icwo. Nake mũndũrũme nĩ enda kwĩnio kĩhakiri, nĩ ũratambũrwo nĩwe mũnene gũkũ mũciĩ. Nake mũtumia the same. Ũngĩenda kũnina mũtumia kĩhakiri rĩ, nĩ kũmũnegenia mbere ya ciana, ũmanegenie othe hamwe. Rĩu mũtumia nĩ wamũnina. Wamũnina. Nĩ athira, tondũ nĩ acuka o karebo ya ciana icio. No ũngĩmwĩra, harĩ kaũndũ nyendire gũkwarĩria na gatino nathi wegai, ndona ndingĩkwarĩria he ciana, mũtumia ũcio no kĩaria akoragwo anyitĩte na gĩtĩo kĩnene mũno mũno mũno, tondũ one kĩ meciria nĩ onirio nĩ mũndũ wa bata. Koguo gũkenia mũndũ kĩhakiri nĩ kũmuonia nĩ mũndũ wa bata, na kũtindaga ũkĩra mũndũ waku niĩ ona ũngĩthiĩ ndakena. Niĩ njũragia kĩrĩa kĩngĩtũma ũthiĩ, kana pastor ũrĩa hihi watũnyitithanirie no etĩkĩre tũtigane. Rĩu ũguo nĩ kũnina mũndũ kĩhakiri. Mũndũ ambagĩrĩria rĩu kũrũra kĩhakiri. Ĩ rĩu to mũthĩ angĩthiĩ rĩ, no ũngĩndugĩra? My sister, kairĩtu gaka kanimba nĩ nyonaga ta kĩngĩ. Nona mũndũ ũcio already nĩ akũra Back up. kĩhakiri. No mwĩrĩ mwĩhaga mwĩrĩ ndahĩtĩtie, no kĩmeciria nĩ ambĩrĩria story cia searching. Nĩ ambĩrĩria rĩa wonaga tarĩ ĩtekũnyita wega ĩkĩandĩka searching. Searching Arũme signal. aingĩ marĩ na nyamũ ĩyo ĩtagwo searching. Searching. Na angĩ nĩ monete no harĩa maracaria gĩtũmi kĩa Rĩu nĩ searching. Na atumia nao, mũndũ angĩkorwo ndogoĩ kũ encourage mũtumia kĩhakiri, maandĩko maugĩte mũtumia nĩ weaker vessel. Koguo nĩ kuga atĩ mũtumia endaga kũhumbĩrwo weakness yake, no ti kũmwanĩka atĩ waikaranga na mũtumia wamenya kacoro yake, ũkahũra thimũ kwao, haro wĩ ũyũ ndĩrakĩonire aha. Ũguo tiguo mũndũ ekaga. Mũndũ ahumbĩraga harĩa ona mũtumia nĩ weak. Tondũ nĩkĩo wamũhikirie, nĩgetha ũkabe hau. Rĩu wakĩrĩkia gũkaba rĩ, wĩra waku nĩ kũmenya kwarĩria mũtumia. Mũtumia aragĩrio ciugo irĩkũ kwaĩra mũtumia waku. Mũtumia waku no ũke kuma wĩra tene akũrĩ, wainũka tene nĩkĩ? Niĩ ndakire ndeciria ũhoro waku, ndoria ĩ twĩrĩgĩte kwaria rĩ, twĩrĩgĩte kwaranĩria, niĩ ndauga ngũinũka tene. Ũcio mũtumia nĩ wamũcenjia history yake yothe, life yake yothe nĩ wacenjia, tondũ kĩhakiri nĩ wamwambararia. Nĩ ũgũrĩte nguo nĩguo ona gakari nĩ ũmũgũrĩire, no tu tũteithagia physical, gũkenia physical, no gũkenia kĩhakiri nĩ ciugo iria ũkwaria. Ũkamwĩra rĩu rĩ, ĩ nĩ wamenya wĩ encouragement yakwa nene mũno, nĩ ũramenya last week ngĩũka haha ũrĩa ndĩrakwĩte ngoro, ndakwĩra mũtumia ũcio ekũina rwĩmbo na ti thaa cia kũina rwĩmbo, ũkaigua nĩ ambĩrĩria kũhiũmũka rwĩmbo, tondũ Karagwaka. nĩ wa mwaka gũkũ rĩu Nĩwaihũra rĩ na mũtwe. Watumia aingĩ gũkũ nĩ searching, tondũ mbere akerwo hana kĩondo, rora rora nguo ĩyo wĩkĩraga ũrĩa ĩhana. Niĩ njũragia ko tangĩthiĩ wĩrwo nĩ atumia arĩa angĩ ũrĩa nguo ciĩkĩragwo. Kana akerwo. Mũtumia ũcio kĩhakiri rĩ, nĩ ambĩrĩria kwehera he mũndũ ũcio. Koguo andũ aingĩ ona wamona me hamwe, hakiri ci Meherire. searching. Meherire tene. Nĩkĩo ndĩrauga atĩ ũndũ wa mbere nĩ gũkenia mũndũ waku mentally, kĩhakiri. Nĩ ndĩrakĩona ciũria nyingĩ mũno cigĩũkĩte haha. Ingĩkorwo nĩ ndĩra he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, mũira njoete thimũ, tondũ mwĩroreri ngĩkwĩraga onawe itemi rĩaku nĩ rĩa mwanya mũno, na thimũ itũ ĩrĩa ũtũhũragĩra nĩyo yandĩkĩtwo hau gĩcicio-inĩ gĩaku, nĩgetha tũgagĩcoka tũgakĩigua hihi ũngĩenda gũkĩũria atarani itũ kĩũria kĩrĩkũ. Na harĩ ciũria nyamũkĩrĩte o tũgĩthiaga na mbere, atĩ ingĩkorwo nĩ ndĩramũhũnia na no aranuma no ara- no ara- na no araima nĩkĩ hihi cia gĩtũmi gĩakwa ĩyo anga nĩ ĩrĩa tũkiugaga nĩ ya rwani, no tũgwĩcoke atĩ mũtumia nĩ areka maũndũ ndinamenya kana nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri. Angĩkorwo nĩ ndĩramũhũnia rĩ na no araima nĩkĩ hihi? Wangu hunichunguza sana, akitoka job lazima aangalie namba zote zenye zimenipigia. Anaanza kupiga kelele ati niko na mpango wa kando. Is that right? Nona mchungu na trust na no tũgũkĩaria ũguo na agĩkorwo Gwĩtagwo gwĩkũanĩra na Gĩkũyũ. Gwĩkũanĩra. Rĩu ciũria nĩ Gwĩkũanĩra. nyingĩ mũno. Mũtumia wakwa tũngĩhĩtania anumaga na airĩtu atĩ nĩ ndĩmahikĩtie narĩ ona narĩ ona na okay. Nĩ ndĩmahi na ndĩmahikie narĩ onao endaga atĩa? Ndeithiai-inĩ Kamau. Kamau, message yaku nĩ ĩrathiĩ ũguo ĩgakĩũra, no nĩ ndĩragĩthiĩ ũguo, nĩ ngũkĩmĩcokera hihi kana ũkĩndũmĩre oro rĩngĩ. Wa werũ kutoka Lodwar, mke wangu ananinyamazia kila wakati. Rĩu ciũria nĩ ta icio, Bishop, na nĩnjũĩ tũgũcirora twĩna wa mũragũri. No hena kaũndũ twarĩ warie last time na nĩ njũĩ nĩ ũgũkaria ũmũthĩ, ga personality. Nĩ ũnjĩrĩte maita maingĩ mũno na nĩ ndĩrenda andũ mamenye ũhoro wa maũndũ marĩa mũndũ ombĩtwo namo. Na nĩ watwĩra wega ũhoro wa kuohanĩra. Rĩu tũtware temperaments-inĩ kana ũrĩa mũmbĩre wa mũndũ naguo rĩ, twĩhe mũndũ naturally mũndũ ũcio ndangĩkena ona ũngĩgeria kũmwegeka. Mũndũ ũcio hihi maũndũ maya mamũkenagia. No wega mwĩroreri witũ amenye maũndũ ta macio nĩgetha agĩtaũke mũndũ ũrĩa maikaraga nake nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ wega. Personality kana mũthemba ũrĩa mũndũ ombĩtwo, maũndũ marĩa tũngĩtua nĩ kuga fancy rĩ, fancy tũngĩmũ describe atĩa kana tũngĩmũtarĩria atĩa? O tũrĩa tũngĩtarĩria kanyamũ gaka ke haha ũguo, tuge nĩ ka mbaũ kana nĩ kahake clear kana kĩrĩa kahakĩtwo ũguo, nĩguo tũngĩtua gũtarĩria mũndũ ahana atĩa. Na kĩhiko-inĩ gĩkĩ rĩ, maita maingĩ gũkoragwo kũhana atĩrĩrĩ, mũracemania tiguo mũgatigana rũciũ. Mũracemania mũikaranie forever kana mũikaranie nginya rĩu harĩa rĩu Ngai agakiuga rĩu mũndũ nĩ athiĩ njĩra ciake na rĩu agĩta ũmwe wa cianyu. He kĩndũ gĩtagwo personality, na personality ya mbere kana mũthemba wa mbere wĩtagwo sanguine. Sanguine. Sanguine, yeah, personality. Haha nĩ harĩa rĩu mũthuri akorwo nĩ mũtumia, andũ aya nĩ aya mendete fun na nĩ maboekaga haraka mũno, na nĩ andũ arĩa maikaraga makĩaragia ũhoro wa rĩrĩ, aki hii weekend tunaenda bash wapi, ama bei hii weekend kuna mpango gani. Nĩ andũ maboekaga haraka mũno na ti andũ mendaga gũbuatĩrĩra kĩndũ gĩtagwo routine kana kaũndũ kamwe, kũroreria kaũndũ kamwe. Na andũ arĩa makoragwo na personality ĩno nĩ andũ mendete gwĩkenera na nĩ makoragwo mathiũrũrũkĩirio nĩ andũ mũno tondũ nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo humor. Na akorwo nĩ mũthuri rĩ, ũkore nĩ aragucĩrĩria airĩtu aingĩ mũno. Ũraiga ũcio nĩ sanguine? Sanguine. Na tondũ ndakorwo ndetia thimũ ma na ndirenda tũtĩrie hau na Hakuna nĩ rĩrĩte shida. mũno, ũnyitĩrĩre o hau. Hatirĩ na thĩna. Wakameme, hello. Kwerwo atĩa rĩu? Nĩ kwega mũno, my brother, wĩkũ? Niĩ ndĩ gũkũ Kĩnarĩ, itũũra rĩtagwo rĩa Rari constituency. Rari. Ĩĩ, Rari, kwa mũmbunge wĩtagwo John Mbũrũ. Rĩu ndĩkĩrĩ Kiambu County kwa gavana baba yao. Yes, thank you mũno. Rĩu ngeithĩria mũhunjia hau ĩ. Bishop. Ndageithĩka. Nĩageithĩka. Ĩĩ, mena madamu ũcio. Rĩu niĩ njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩranyitana na pastor 100%, tondũ rĩrĩa ũngĩinũka gwaku ũkore mũtumia waku nĩ mũrakaru rĩ, hingo ciothe we hakiri-inĩ ciaku ciĩyũragia nĩkĩĩ gĩatũma nyinũke tene. Rĩu ũgagĩthiĩ kũrĩa ũrakĩona nĩ ũreka atĩ nĩ ũranyitwo wega. Ũgakora athuri aingĩ nĩ maikaraga mũno kambĩ. Ĩĩ, na no story. No story, no mũndũ ũcio arenda gũtuke. Ona angĩũrio arare kambĩ, no arare. Tondũ gwake mũciĩ gũtirĩ gĩkeno. Tondũ gwake mũciĩ ainũka arakora madamu nĩ aburire na ndarĩ kĩrĩa araburĩra na indo ciothe nĩ ũmũprovideire. Ũguo atumia mangĩrwo ũhoro ũyũ wa gũbura matige, no kwagĩre mĩciĩ, nĩguo ũraiga? Ĩĩ, no kwagĩre na matige rĩrĩ. Meciria ma mũtumia rĩ, hingo ciothe gũtirĩ hĩndĩ monaga mũndũrũme no kũmbana. Nĩ wega mũno, tũgũkorwo tũkĩrora ndeto ĩyo. Thank you mũno. Ngeithĩria andũ othe akĩna rĩ, madam. Ndakena mũno, thank you. Wakameme TV, hello. Hello, Frank Muthoni. Yes, my brother, ũhoro waku? Niĩ ndĩ mwega mũno ĩ. Ngeithĩria Bishop Harrison na Beatrice. Mageithĩkĩte mũno. Ũcio nĩ Sami wa Kanitha ka Mũnyaka. Ah, Sami, ũhoro waku? Niĩ ndĩ mwega mũno, ndirĩ na ũru. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũregaga kũinũka tene nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũrĩra mbara iria ikoragwo cia kĩmũciĩ. Yes, ta irĩkũ? Sami? Nĩkĩo tindaga mũng'etho tau wauma wĩra wakinya mũciĩ ũkona nginya ndũrerwo pole kwa kuchoka, ndĩrorio watinda atĩa. Ũrakora mũndũ aburĩte. Rĩu ningĩ rĩrĩa okorwo nĩ hwaĩ ũrenda gũthiĩ gũthomba katiba, waigua mũndũ agakoma nake na mbaika ciho. Aya, ehe. Ayo agwĩkĩra kwanja mbaika, rĩu nginya katiba ndũrĩ rĩngĩ ndũngĩthoma kana kana ũkaigua wambia kũhũrũra tũgokora. Gatiba ĩkarema. Mahũrũra tũgokora mũno. One. Thank you mũno, Sami, nĩ twakena nĩ mawoni maku mega ĩ. Na ũngeithĩrie rĩrĩ, wa Josa wa gũkũ Karura, wa nduka wa nduka. Ndamũgeithia mũno, thank you, Sami. Na Catherine wa Njũgũna nĩ akirire mũno. Nĩngũmũcogotha. Ah. Asante sana. Gwa Kameme, hello. Hello, habari zenu? Mzuri sana. Ithia Papa Harrison na mũtumia ũcio menake hau. Mageithĩkĩte mũno. Ĩtwa rĩakwa njĩtagwo Karanja kuma Naivasha. Rĩu niĩ mũtumia wakwa rĩ, ndĩrainũkaga ndauma wĩra ngakora ndarugĩte irio ta iria arugaga. Tene. Ũgakora thaa ici arugĩte rĩngĩ ũharĩrĩirie ngima na iria na mĩcapa. Rĩmwe ndĩrarakara ndĩramũruma. Aracoka arora. Ehe, rĩu ndarĩ kuo? Ndarĩ kuo, ndoka ndĩramwĩra ahingũrĩre ngĩti, ndararĩ kuo. Rĩu mũndũ ta ũcio agĩragwo atĩa na acokagie mũciĩ atĩa? Rĩu nũ waruga, nĩwe? In fact, ndĩ wika haha nyũmba, ndarĩa Indomie. Ĩ, ũĩ. Icio nĩcio hotaga kũruga ihenya. Nĩguo nĩguo. Ũguo acokagia atĩa mũciĩ? Rĩu nĩ tũgũkĩrora ũhoro ũcio, thengio mũno ĩ. Nĩgetha atumia nĩ megũgĩkorwo magĩkĩarĩrio haha, na nĩ twakena mũno tondũ wa gũgĩkĩitũrũra nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩcũthĩria maũndũ macio. Thengiũ mũno. Thank you so much. Rĩu nĩ mũrakĩigua maũndũ marĩa me real kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Ũraigua mũthuri ta ũcio akiuga irio iria arugagĩrwo tene rĩu nĩ gwathire gũkĩgarũrwo gũkĩgarũrũka, ũkaigua athuri makiuga kĩrĩa gĩtũmaga mage kũinũka tene nĩ kĩna na ngwĩciria ũkũnyitĩre o harĩa ha sanguine, tondũ temperament icio nĩ cia mwanya mũno. Tũgũciarĩrĩria tũkĩambe hihi tũgĩcugurikĩre ici twakĩũrio haha thaa ici, na ta rĩu gĩkĩ kĩa mũtumia ũyũ, ũhoro wa mĩrugĩre, tondũ ũkĩrĩ o mũtumia rĩ, ũkwenda atumia merwo atĩa? Ingĩambĩrĩria na ũhoro wa mũtaratara. Mũtumia okĩra rĩ, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwambĩrĩria mũthenya atĩa? Gũgĩkĩa nĩ wagĩrĩirwo wĩ ta mũtumia kũmenya ũrokĩra wambĩrĩrie na ũndũ ũrĩkũ na ũrĩrĩkĩrie na ũndũ ũrĩkũ. Koguo gũkinya handũ atĩ mũtumia thaa icio arauga nĩ akinyaga ndarugĩte, kana nĩguo arateng'era kũruga kũgũra kĩ, kũruga ngima na iria rĩ, kana akaruga indomi ta icio mwĩroreri auga nĩ eka atĩ nĩ mũthuri erugĩra rĩ. Arĩte indomi kwanja nĩho ndĩrageria Indomi kũrora. ũrũmenya nĩ dangerous mũno kũringana na maũndũ marĩa njugaga mana harĩa ũguo Supreme Court, tondũ rĩu rĩ, ndũngĩrĩa indomi ĩrĩa ĩrarugwo na ndagĩka 3. Nĩ njugaga maita maingĩ ĩrarugwo na ndagĩka 3 na ũ expect matokeo ma mwena ũrĩa magũkorwo me mathaa 2 kana ithaa 1. Ĩakorwo nĩ ndagĩka 3 nacio ihana nĩ ndagĩka 3. Na we mũrugi wa indomi, we mũtumia rĩ, ĩtĩkĩra maumĩrĩra ma indomi. Na waruga irio ciĩna hinya rĩ, ĩtĩkĩra maumĩrĩra ma kĩ, ma irio ci na hinya. Mũthuri ũyũ auga atĩrĩrĩ, atĩ okaga mũciĩ anogete, agakora nĩ hĩndĩ mũtumia areka atĩ arateng'ateng'era. Njuge atĩrĩrĩ, mũthoni, maũndũ mangĩ matithomithagia mũndũ e mũgima. Mũtumia ambagĩrĩria gũbacĩrĩrwo kana gũtuo mũtumia e kũrĩa kwao. Maũndũ mangĩ kana njĩtaga software rĩ, ĩhandagĩrwo oro kũrĩa kwao. Na maita maingĩ rĩ, wĩkaga ũranaga kana ũigaga bamĩrĩ yaku kũringana na ũrĩa wonire kwanyu gwĩkwo atĩa, gũkĩigwo. Angĩkorwo wonire kwanyu gũkĩhagĩrwo gĩtheri thaa 4 cia ũtukũ rĩ, ona we wathiĩ kwa mũthuri waku rĩ, ũkahagĩra. Ũkahagĩra thaa 4 cia ũtukũ, akorwo nĩ agakorwo na mũnyaka mũno kũhagĩrĩrwo gĩtheri kĩu. Yakorwo ndakarĩa cebecebe. Koguo ndĩrageria kuga atĩa? Mũtumia no nginya akorwo na order of events, na gũtirĩ handũ order ĩtakoragwo ĩgĩbatarania, obici-inĩ, kanitha-inĩ, na kũrĩa kũrahunjio. Bishofu, ndũngĩkinya wambĩrĩirie na mahunjio. Bwana bishofu, nĩ harĩ na mũtaratara atĩ tũrĩambĩrĩria na maya, tũrĩkĩrĩrie na maũndũ maya. Na gũkorwo na mũtaratara kũrehaga maumĩrĩra mahana atĩa? Kũrehaga number one, kwaga kũnina frustrations ta icio cina mũthuri ũcio, tondũ kwa mũtumia ũcio nĩ ebangire kuma kĩroko rĩ, mũthuri ũcio agĩkorire irio hĩu na irio cina ũigĩrĩrĩki. Namba 2, gũkorwo na mũtaratara ta mũtumia kana ona mũthuri rĩ, nĩ kũnyihanyihia kĩndũ gĩtagwo time wastage, gũteanga mathaa, tondũ korwo mathaa matinateangwo mũthenya nĩ mũtumia ũyũ rĩ, nĩ angĩgĩire na chance ya gũthondeka kĩndũ kĩega na kĩndũ gĩbacĩrĩre. Nĩ gũkũringana na priority kana maũndũ marĩa wekĩrĩire ũritũ mũno ta mũtumia mũthenya. Na angĩkorwo wĩ mũthemba wa andũ arĩa mekaga atĩrĩrĩ, marutaga wĩra mũthenya rĩ, tondũ nĩ tũkiumaga ithuothe, mũthuri na mũtumia magakiuma hau, nĩho rĩu hokaga mwĩbangĩre waku ta mũtumia. Atĩ wakinya rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩambĩrĩria A B. Na mũthuri ndĩmwarĩrie nake ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona mwakinyanĩra na mũtumia waku rĩ, ndũkambĩrĩrie kuona ũgũta nĩ waingĩra tondũ mwakinyanĩra hamwe. Mũhe chance, mũtigakinye ndagĩka ĩyo mwakinya nake ũmwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ cai na mwaingĩra mwahingũra mũrango hamwe nake. Ũthiĩ ũrĩtie ũguo tondũ Ũthiĩ ũrĩtie. ũkĩrugirwo nũ hihi na Nĩ mũtikĩmũirĩtu. Moragũgia tondũ maũndũ maya nĩmo mangoraga obici. Gũkũ gũtirĩ gacai mũndũ angĩnyua na mũtumia nĩ ateng'era riko. Na mwakinyanĩra hamwe. Twakinyanĩra hamwe. Atumia. Nyina ng'ania, indo ici rĩ ciatinda haha nĩ tondũ wa kĩ? Na mumire hamwe 4 in the Rũcinĩ. morning na mũracokanĩra hamwe. Koguo rĩ, nĩ hagĩa na kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, Kũ-understandana. Gũkorwo na ngoro ĩyo ya ũmũndũ, onakorwo ona nĩguo tũhote gũikara ta rĩrĩ andũ mara understandana. Nĩguo, na tondũ bishop akĩrĩ haha nake no kwarĩria athuri ĩ, tondũ nao athuri hihi hakĩrĩ handũ megũbatara kwarĩrio ũhoro ũyũ wa mũthuri, to ũraiga atĩ ta rĩu mũthuri ũcio agweta kiugagia na nĩ ndĩramũrumire na arathiĩ, na to ũcio wika ũrumĩtwo, atumia onao nĩ arumange. Ĩ hihi angĩkorwo mũtumia ũyũ nama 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 biũ ndoĩ kũruga, bishop, mũthuri rĩ, na nĩ njũragia kĩũria kĩu ngoria atĩ athuri o nĩ mabatiĩ gũkĩruga? Kana tũcokerie uge atĩ athuri kũringana na kĩũria kĩa tuorio nĩ mũthuri ũyũ rĩ, athuri itemi rĩao rĩha? No rĩu kũringana na ũndũire wa Kenya, atumia nĩo marugaga. Nĩ warugi. Na ta rĩu rĩrĩa tũthiĩte South Africa, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrugaga, tondũ kũu arũme nĩo marugaga, atumia matirugaga. Rĩu Kenya gũtihana ũguo. Rĩu Kenya nĩ atumia marugaga. Kenya nĩ atumia marugaga. Rĩu koguo rĩ, mũtumia wothe akĩhika nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya kũruga, at least kũruga indo iria basic, na akorwo ndoĩ kũruga icio ingĩ, harĩ tũbuku twendagio nduka-inĩ tuonanagia kahũa ũrĩa, na angĩkorwo ena thimũ nĩ arahota kũrora thimũ. Ũngĩkĩra Google uge kũruga cabaci, ĩgũgũtarĩria wega ũrĩa cabaci ĩrugagwo. Gũtirĩ irio citarĩ thĩinĩ wa thimũ ciao. Rĩu koguo handũ ha gũtinda ũkĩandĩkĩra mũrata story rĩ, no wandĩke kũruga mũkimo na nĩ ũkuona ũrĩa ũtukanagio na ũrĩa ũthiaga. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ, mũtumia ahĩtia ndarumagwo, tondũ rĩu wamũruma nĩ wamũthũkia. Na mwĩ mwĩrĩ ũmwe nĩ ta kwĩruma weruma. Rĩu mũthuri ũcio hau nĩ agĩrĩirwo nĩ kuuga sorry, tondũ nĩ ararumire mũtumia ũcio, tondũ aragĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ amwĩre atĩrĩrĩ, arĩe kĩrĩa amũhete, acoke amwĩre ũkaga tũikare, niĩ nĩ ngwenda twarie. Irio ici ũndugagĩra ndoka ti njega, citingenagia, na tondũ ndikwenda kũrĩaga na kũu ngoka ndĩ mũhũnu rĩ, no wende ngwĩre ũrĩa nyendaga. Nĩ mũtumia ũrĩkũ ũngĩrwo ũguo agũrũke? Gũtirĩ. No rĩu approach yake ti njega, na nĩguo tũrenda kuga athuri arĩa othe maratũthikĩrĩria, ku approach mũtumia wega ti kuga nĩ wetĩkĩra gwathwo, nĩ kuga nĩ wagĩa na ũgĩ wa ngoro. Ũgakora mũtumia ta rĩu, kũrĩ mũtumia ũrugagĩra mũndũ chips, agekĩra itumbĩ, indo icio ciothe nĩ cia kũgũra na hau, tondũ nĩ amenya nĩ ũroka. Ũgakora chips njega hau na itumbĩ hau mwena-inĩ na tũindo tũngĩ hau, no tuothe nĩ twa kũhanyũkĩra na haha. Mũndũrũme ũkaigua athi kũnegenera taũni, niĩ hwaĩ hwaĩ ndairio na maĩ, ndĩraheirwo maĩ, ndakinya maĩ marĩkũ? Akiuga tũnyamũ tũngĩ hau, tũ chips hau rĩ, no nona mũndũ ũcio aragĩrwo nĩ arĩ arĩkia kĩmwĩre rĩu rĩ, mũtumia wakwa, no nyende gũkwarĩria ngwĩre niĩ ndikwenda gũthamia nda ĩno yakwa ndĩmĩtware mbucĩrĩ, na tondũ onawe ndũngĩkena ingĩũkaga haha gũkwĩra ndikũrĩa rĩ, no wĩtĩkĩre ngwĩre ũrĩa ingĩenda kũrĩaga. Gũtirĩ mũtumia ũtangĩtĩkĩra mĩario ta ĩyo. Rĩu thĩna nĩ approach. We ndũrĩ hakiri, nduonirio kũruga. Rĩu we rĩu nĩwona waria ũguo nake, rĩu ndũĩ no nginya arũe nawe, tondũ nake nĩoĩ harĩa ũtarĩ hakiri. Tiho nake ũkĩgũtha ĩ, tondũ mũndũ harĩa mwena apungukĩte. Rĩu koguo hau ndekire wega, na angĩkorwo nĩ ekwenda gũcokia mũtumia ũcio, nĩ acukie marakara macio enamo na mũtumia ũcio arĩrio. Gũtirĩ mũtumia ũtangĩmenya kũruga, nĩ kwĩrwo meragwo. Ta rĩu ona nĩ nyonaga tene andũ nĩ magĩragĩrwo atumia angĩ moĩ kũruga makamonia. Ũyũ ona araiga atĩ nĩ amũrugagĩra wega, akinyire handũ agĩtiga kũruga. No ĩyo nĩ nature ya mũndũ. Nĩũĩ nĩkĩ gĩatũmire atige? Tondũ ta rĩu mũtumia rĩrĩa araruga wega nderagwo. Aruga ũru nĩguo. Ũgwĩcia nĩ erirwo. Kuonekaga nĩ kawaida. Nderirwo, no waruga ũru nĩrĩo mũndũ kaĩ ciĩna cumbĩ, no rĩrĩa citararĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ na irio icio no waruga na hau. Kĩu nĩkĩo tũra encourage andũ gwĩka. Andũ ĩra mũtumia ũyũ na ũmũthĩ nĩ waruga. Tũmaũndũ tũu tũnini. No ũmũthĩ irio icio nĩ wathondekera. Ũmũthĩ ũrugĩte kũruga. No ũmũthĩ nĩ ũranunga wega, no ũmũthĩ wĩ mũtheru, no ũmũthĩ gũthiĩte. Ndeto icio nĩcio ciaga, no mũndũ ahĩtia, caitani nĩ atĩ ũreka haha? Kana ũkamwĩra atĩrĩrĩ, oh, wenda kũnjũraga na cumbĩ, woneire 18. Bas. Na bishop, no ũgũcokia hau nĩgetha tũthiĩ harĩa, nĩgetha atumia nao ũkĩmarĩrie. He tuũrio kĩũria nĩ Sami wa Karura ka Mũnyaka, na athuri nĩ manjokereire kaũndũ kau maita maingĩ mũno, atĩ athuri nĩ marekũĩra atumia kũrakara mũciĩ, ũgakora mũtumia kweri mũtumia nĩ akiraga tu, ũgakira ki, ndũrenda mĩario, atĩ athuri magaikara na kũu mokage rĩrĩa gũtukire, tondũ othe maraiga atĩrĩ, ah, niĩ kũrĩa mũciĩ gũtiaragio. Okay, thĩna ũrokĩra rĩrĩ, ta rĩu ngĩũka gũkũ Kameme, bara ĩrĩa ndagera rĩ, nĩ twahingĩrĩrio bara mũno, no ti njamu kuma nĩ athuri makĩingĩra tũrabu twĩ hau maihũra bara. Ĩĩ, kuma na mũbira, ehe. Ehe, ona gũtarĩ na mũbira nĩguo Gũthirĩte. makoragwo matingĩinũka tene, ona mũbira wa ta rĩu ona ngĩinũka no ngũthiĩ kahora hau, tondũ maihũrĩte hau. Na athuri acio othe wamarora, gũtirĩ wĩna mũtumia wake, hatirĩ mũndũ wĩna mũtumia wake. Othe nĩ maraboindi mũciĩ. Na ũngĩikaria mũndũ ũmwe mũrie karĩ kĩ ũtainũkaga tene, akwĩra tũthiĩ hau tũkaronana na mũtumia ae kũnuma. Handũ ha nume reke ngore arĩ toro. Rĩu ũkaigua maũndũ marĩa mararia nĩ ta macio. No ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ atumia nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya ũritũ wa marakara nginya kwĩ Ngai mwenyewe Bible-inĩ. Harĩ handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, mũtumia mũrakari ndangĩikara na mũndũrũme nyũmba ĩmwe. Nĩ handĩke ũguo Bible-inĩ. Koguo njĩra ĩmwe ya gũtũma mũndũrũme ehere mũciĩ rĩ, nĩ demonstration ya marakara. Ũrĩa ũronania marakara rĩ, harĩ mũtumia ũrakaraga, no arakaraga na ũgĩ wa ngoro. Nĩ mũrakaru, no ũkona maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka mũthuri nĩ amwĩka. Arĩkia akamwĩra na rĩu ithe wa maitha niĩ ona wanyona ngĩruta wĩra ũguo ndũngenetie, ndikenete. Ũkona mũndũ ũcio nĩ ahota kũmwarĩria nĩ atĩa njĩkĩte, gũthiĩte atĩa, akahota gũthikĩrĩria. No kũingĩra mũndũ akaburĩrwo nĩ kuga nake nĩ ekũbura waku, tondũ nake ndagĩthiĩte training akerwo mũtumia angĩbura ahutagio hana. No kiugo kiugaga atĩ ũngĩkora mũndũ arĩ mũrakaru, cuka thĩ nĩgetha nake atige kũrakara, tondũ rũrĩmĩ ruororo rũhoragia marakara. Nĩguo nake wa mũragũri ndegũkĩarĩria atumia ũhoro wa gũgĩbura, tondũ nĩ ũkĩiguĩte nĩtũrĩtio maita na to ti kwĩrana meranĩte rĩ, othe rĩ, ithe ndũraigua na gũkũ na gũkũ na na gũkũ, ti gũkũ kwĩrana na gũkũ. meranĩte, koguo nĩguo mathondeketwo. Rekei twĩtĩkĩre arũme, atumia nĩguo mathondeki, tondũ rĩrĩ ithe ũcio ndatũhũrĩra kuma na gũkũ, ũrĩa ũngĩ atũhũrĩra kuma na gũkũ, no othe marauga kũbura. No moire wa Na ti a nyina kũbura. ũmwe. Koguo nĩ kuga atumia aya harĩ ũrĩa marekwo nĩgetha mabure, na ĩyo nĩ njĩra ya mũtumia ya kwĩ defend. Kũbura kũu ĩkoragwo ĩrĩ defense mechanism ya ladies. Kiugo kĩmwe ũkĩongerera atumia. Ndĩmere atĩrĩrĩ, ũbure nyũmba no ũmenye kũrĩa mũthuri aratinda, aratinda na andũ a smiles. Ĩ, competition nĩ nene ni. Competition nĩ nene mũno. Na secretary matũrĩinĩtwo gũ smile. Ĩĩ, nĩ matũrĩinĩtwo, athiĩte kĩrathi mĩaka 5 kana mĩaka 4 gũbundithio gũ smile. No nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo customer care gwaku nyũmba, na yaga no ĩrĩthiĩ gwethwo na kũu nja. Good. Aya. Good. Tũcokie rĩu harĩa ha sanguine ũgũtwĩrĩte ũgũcoka hau nĩgetha, na no ũgũtũcoka hani thutha nĩgetha ũtũtarĩrie. Ngwĩciria nĩ ngũrengire tuoya thimũ rĩu, ũgĩtwĩre ũgĩtũcokerere hau wega ũgĩtũtwarithie. Tũkwaragia ũhoro wa mĩthemba, Temperaments, ĩ, temperaments kana mĩthemba ya andũ, kana ũrĩa mũndũ akoragwo ũmbĩtwo. Nĩguo hote gũtarĩria Beatrice Mũragũri nũ rĩ, he maũndũ marĩa mũndũ na kũu nja angĩtarĩria Beatrice Mũragũri. Nĩ mwaria mũno, nĩ mũkeni. Rĩu macio nĩmo ndĩrarĩria ũhoro wamo, mũndũ ũcio ahana atĩa. Na nĩ kwendaga gũgakorwo andũ erĩ kĩhiko-inĩ magakorwo na ũgĩ mũndũ ũcio ũngĩ ahana atĩa, nĩguo ndageke kĩũndũ bishop ugage atĩrĩrĩ, ng'ania nĩ kũnyarara aranyarara, kana ndarenda kũnjarĩria, kana nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũnjĩhithĩra njĩhithĩire. Mũthemba wa mbere wĩtagwo sanguine, na ũyũ nĩguo sanguine. Njokere nĩ tondũ wa mũndũ ndiacokire kũmenya andũ nĩ mandĩkaga notice maũndũ maya tũraria haha. Sanguine aya nĩ andũ arĩa mendete fun, andũ arĩa akeni, na harĩa marĩ maikaraga mathiũrũrũkĩirio nĩ andũ mũno, tondũ nĩ mahotaga kwaria maũndũ maragucĩrĩria andũ. Na andũ aya rĩ, nĩ makoragwo me very artistic na very creative, atĩ atua kwaria point ĩmwe, amĩkĩra point ĩyo, akamĩkĩra madoido in such a way that mũndũ ũgũcũngaga akaga gũcũnga. Na andũ aya sanguine rĩ, nĩo maingĩraga kĩrathi gĩkĩ kĩa comedians, atĩ mũndũ ũcio no mũkĩrie ũtukũ akwĩre kĩũndũ ũtheke ona ũtakwendaga gũtheka. Andũ aya nĩ matiendete routine, atĩ ĩ no nginya wokĩra nĩ ũũ tũgwĩka, tondũ weekend nĩ yakinya, marĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Mendaga fast moving world. Nĩ maũndũ ma naihenya na maũndũ ma naihenya na maũndũ marakenia. Language yao nĩ ĩno, na nĩguo ngugĩte hau kabere-inĩ, language yao nĩ ĩno, i weekend ni aje. Na mũhiki wa mũthemba ũyũ rĩ, angĩhikio nĩ mũthuri age kũmũtwaraga ma out, arĩiguaga atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa ndanyendete tondũ ndandwarĩte out. Na ningĩ atwarwo out, akorwo aratwarwo out o Naivasha, o Naivasha, atasema, "Sasa wewe hunipendi kwa sababu hunipeleki Mombasa. Nani anapeleka bibi yake Mombasa na wewe ũndũragia njĩra ici cia Naivasha?" Rĩu matihotaga gwĩka atĩ nĩ maboekaga na ihenya mũno. Na andũ aya nĩ makoragwo me candidate nena nene hanini ya gũkorwo makiuma nja ya kĩhiko, tondũ arokĩra akona Beatrice nowe, agokĩra akona nguo ĩrĩa ĩkĩrĩte iyo nĩwe ĩkĩrĩte, agokĩra ranji mũiyũrĩre wa irio no No ũrĩa ũrĩa. Thani no ĩrĩa ya kĩrĩa 1998, mũkime wa ngima no ũrĩa, ona mũtu wa ngima rĩ no ũrĩa, ndacenjetie. Rĩu nĩ mendaga gũcenjacenjerio. That is sanguine. Mũthemba wa kerĩ rĩ, Ũcio wa sanguine rĩ, twambe tũũthagumie. Tũthagumie. Atĩ waiga andũ aya nĩ mendete, rĩu mahĩtia mangĩgĩũka atĩrĩrĩ, andũ erĩ matahanaine completely mangĩkĩonana na makorwo na matarĩ na ũgĩ, na makorwo matarĩ na ũgĩ, tondũ akorwo ta mũthuri wakwa kana mũthuri wa mũndũ wĩ harĩa kana ndendete maũndũ ma outing biũ, na mũtumia wake nĩ wa kwenda raha tũmaũndũ tũu, kana hihi mũthuri akorwo nĩ wa raha, mũtumia akorwo ti wa raha, mahĩtia nĩ megũka hau. No ngoria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ manyitanaga mahanaine na gũthiaga atĩa? Na nĩguo Nĩ ũgũka kũnyitanaga. gũtũtarĩria, ũgũka Okay, sawa. ũgũka gũtũta kaũndũ kau kena cama mũno, nĩgetha andũ makĩmenye ndĩ nau nĩ mũndũ ũtathakagio, na no ũkorwo wĩ hihi ũthakagia mũndũ ũkona nĩ arona tarĩ wana wĩ naguo. Na koguo tũgĩcokereria thutha wa ikereka rĩrĩ, nĩ tũgũka nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere hau. Na thengiũ mũno nĩ tondũ wa wĩ ũranjĩra twĩ hamwe, kĩnyua iratũ na arĩa angĩ othe. Nĩ tũgũka kuoya ndũmĩrĩri ciaku tũgĩcokeria, ndũgathiĩ kũraihu.